Mbura ya kimera kinini ni rathi na mbere miena itiganite ya furuli. Ruhonge rwa riera rugite ati mbura ino ikura o muthenya kirumanirio nginyagia muthe wa Jumatatu kiumia twerekeire. Mbura ino ni irigirirwo gukinya icigo hakuhi ciothe cia furuli. Kaunti cia gatagatĩ ga bũrũri, icigĩrĩra cia Nairobi, ithũĩro, icigĩrĩra cia Rift Valley na mwena wa rũgongo rwa bũrũri nĩguo gũkinyĩrwo nĩ mbura ĩno ya kĩmera kĩnini. Ona kaunti iria itamũkagĩra mbura maita maingĩ ta Garissa, Mandera, Marsabit, West Pokot na Samburu noguo gũkinyĩrwo nĩ mbura ĩno. Ruhonge rwa riera nĩ rũrĩtie aikari a kaunti ici kwĩhũga nĩ ũndũ wa mũiyũro ũngiumĩra. Kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Elgeyo Marakwet ikĩrutĩrwo mũkana wa matuĩka. Atwarithia a ngari nĩ morĩtio metheme gũtwarithia ngari kũndũ kwĩna maĩ maratherera na andũ makorio matikeyũe mbura rungu rwa mĩtĩ amu kwaya gũkorwo na heni na ngwa. Nao ategi a thamaki o nao morĩtio mehũge imathĩro-inĩ rĩao itu rĩa Ringa. Ruhonge rũrũ nĩ rwĩranĩire gũthiĩ na mbere kũruta ndũmĩrĩri ciĩgiĩ rĩera kũrĩ a Kenya kũgerera andĩki a mohoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Winrose Wangũi.